Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Mwathani atũhe, na nĩgetha tũcoke kũingĩra kiugo-inĩ kĩa Mwathani. Mwathani acoke gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ tiga nĩ wega wa Ngai tũtingĩrĩ ho. Ti gwĩka twĩkĩte wega mũno gũkĩra andũ arĩa me thibitarĩ, ti gwĩka twĩkĩte wega gũkĩra andũ arĩa me mocarĩ, no tũkoretwo ho tondũ Ngai ena mũbango mwega wa tũkorwo twĩho, na narĩ ũrĩa arenda twĩke. Koguo tũkũrũgama tũhoe, na tũkĩhoya tũcoke twambĩrĩrie na nyĩmbo, tũkũina nyĩmbo igĩrĩ na nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Rekei tũrũgame. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twakũrathima. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wĩ mũthingu, ona wĩ mwĩhokeku, gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. Na rĩu Mwathani, ihinda rĩrĩ tũgĩcoka kwambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ nĩ tweneana moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ twakũhoya Baba witũ ũtwarĩrie na mũgambo ũrĩa tũkũigua Baba, mwarĩrie ũrĩa tũkũigua Mwathani. Nĩ twagũthaitha ũtwarĩrie Ngai. Awa mũthingu, ndakũhoya atĩ ngoro citũ nĩ igũkorwo cikwĩrutĩire, na nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda kuga. Nĩ twarathima ona mũhunjia wa mũthenya wa ũmũthĩ akĩrũgama Ngai, nĩ twahoya ũrũgame nake Baba. Nĩ twahoya ũmũhe kiugo Mwathani, kĩrĩa gĩgũtwarĩria na tũkũigue Mũrungu mwega. Ithe witũ nĩ thengiũ, ngumo na ũgoci irogũcokerera mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku, kĩhoti wa Jakubu. Na rĩu Baba tũkĩambĩrĩria, ambanĩrĩria na ithuĩ Mwathani, nyĩmbo tũngĩkũinĩra Mwathani, mawĩra mangĩrutwo, ona iheo tũngĩheana, ciothe tũracineana moko-inĩ maku. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. No twambĩrĩrie na rwĩmbo rũrĩa mũkũruta. Gwatuĩka tũine namba 259, namba 259 na tũkũina nĩ nyĩmbo iria cia kũinĩra Ngai. Ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩarĩ kuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai ũhunjĩrie andũ arĩa angĩ othe matoĩ maigue mũgambo, ũmamenyirie ũhoro wa Mwathani. Moime nduma-inĩ mathiĩ ũtheri-inĩ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai na nĩaũrĩmĩnyaga, wetĩkia Ngai nĩ ũkahonoka, othe makuĩte nĩ makariũka, na ũrĩa ũgwĩte nĩ akarũgama. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Ĩtĩkia Ngai nĩwe ũtheri waku, ũnyite njĩra ya gũthiĩ igũrũ, ũhotete maũndũ mothe mathĩ, ũkaurũke hamwe na Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, no mwĩhoke we. Tũkũina 257, no gũcoka na thutha kapĩnji ĩmwe. Inaimũ nĩ gũtũtongoria. Andũ rutai wĩra, ũtanatuka, mũke oro wakĩa, riũa rĩaratha, mũke rũcinĩ
koma adorutai wera Tatuka Lutai kwe muthenya riua riarite Lutai wira wega mutharia wotha wira wa Ngai ni muingi niurutwo na kĩyo adorutai wera nĩguo gatuka ona hwaĩ-inĩ nĩaguo riũa rĩananĩra tigai kwenda kũnoga kana ngarathĩ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ nĩũrutwo mũno adorutai wĩra no mũhurũka tungatĩrai Ngai mũthenya wothe wĩra nĩ wa ũthamaki wa Mwathi witũ rutai wĩra wake ũtanatuka. Tũgũcoka nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai tũkũina rwĩmbo 326 na twarĩkia rũu no mũhunjia ũgũka na tũkaribishe pastor na nĩgetha atũhe kiugo kĩa Ngai. Rekei tũine namba 300 namba cia kĩroho nyĩmbo cia kĩroho 326 ndogo nĩ wenu erana wow 327 sore 327 sore ndogo nĩ wenu eraneneha atharia muoyo mutige terere wakane nĩũtharwo na ihenya mũthegei nĩ mwĩkinaĩ akĩte ena rũthiomi rwa kĩroho othe ũĩ bata wa muoyo nĩekinyũkie rũgamie wega iyo na ndoto no ikũrũa no nĩ mathaita makĩroho itatigiria tũrũthiĩ tũkũenyũra tũkinyũkie twĩmĩro ya Ngai ya wĩra eke na ithuĩ o ũrĩa kwenda ikuoya itigiria tũkene ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai mwene ũretana mahinda maya mamũthi one wa Ngai ũrutagwo guo gũkagĩa ithua kwoimagarwo mũria gũcokeria ngatho ithuĩ ũcio ti ũmwe mũiye ũtatitigiria tũrũthiĩ tũkũenyũra tũkinyũkie twĩmĩro ya Ngai ya wĩra eke na ithuĩ o ũrĩa kwenda iguoya itigiria tũkene ithuĩ tũrĩkĩtie kũmenya nĩ Ngai mwene ũretana mahinda maya mamũthia. Mwathani rogocwo reke njikare thĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũrĩa watũhonokirie na thakame yake. Bwana asifiwe. Nĩndakĩnĩra Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ nĩgetha tũke mbere yake tũmũigue na njĩra ya gũthikĩrĩria kiugo gĩake na njĩra ya ona kũhingũra maitũ ma ngoro nĩgetha tũigue ũrĩa we angĩra tũmenye mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai nĩ aragia o mũthenya
no ri hakoragwo hari ni atiriri ni tuko tugithikiriria muthenya umuthi ni kwenda tucirie uhoro wa ukorwo turi arutwo. Bwana asifiwe. Disciple niwe Jesu etagwo murutani na wandu aria arutaga metagwo arutwo. Na gwetwo murutwo ni kuga ati ni ta wi mwanafunzi na ni kurutura arutwo na ukoragwo ukirutwo hindi ciothe na no maka wonekane ni urarutika. Muthenya wa rucini hatumana githomo gia githungu ni tukwaragiria uhoro wa ni turutirwo uhoro wa anake atatu matwaritwo kuria bururi wa Babilonia, Shadraka, Meshaki na Abednego, na ni matungatagira Ngai me bururi wa ugeni. Na matatungatagira Ngai ni tondu wa kiria monaga he Ngai, no ni tondu ni moi Ngai wao. Mwathani aragocwo. Na ni tondu ni moi Ngai wao, andu ni mamenyete anake acio hamwe na Danieli uria wakoragwo iguru ria wothe ni mendete Ngai wao na magithi kumucua kwi muthamaki. Na ni tukuririkanagia atiriri na ndirenda ugithikie ndeto icio ukorwo ukiririkana ati we wi murutwo. Andu anake acio ni mathie magita kwi muthamaki ati matirumagirira muthamaki, matithikagiria muthamaki, ni manyararite muthamaki ni tondu matihoyaga kana kuinamirira ngai cia muthamaki. Na reke ngwire muru na mwari wa ithe witu, hindi iria uratungatira Ngai waku andu ni mamenyaga kana wi murutwo wa Jesu kana nduri murutwo wa Jesu. Andu ni magokorwo magukuriire maitho, andu ni makui gukira uria wiciragia ni makui, na andu ni monaga uria tungataga wende kana ndwende, ni monaga hindi ciothe wika uria ureka ukoragwo wi ndurumeni-ini yao. Na anake acio metagwo Shadraka, Meshaki na Abednego ni monekaga uria matungatagira Ngai wao na ni mathire magicuku. Na Biblia injiraga atiriri uria ucukanaga etagwo atia? Saitani. Ni mucukani. Saitani ni akoragwo agitucuthiriria akihuthira andu ake, na no muhaka aritucuka nigetha ageciria atiriri ati gutucuka gwitu ni tukuona thina kana tukugira thina-ini. No ikorwo wi murutwo mwega wa Kristo, ikorwo ni urutitwo ni Kristo uhoro wa ukindiria na gweterera, gutiri hindi ungicukika. Bwana asifiwe. Andu ni mekuga ndureka kana ni reka. Na hindi iria anake aya mathire magitwara he muthamaki na thitango yao ri mathire makira muthamaki, reke tukwire Nebukadneza uhoro tutirarika atia tutiraririria. Mwathani arogocwo. Ati we are not going to discuss this matter. Ati ndeto ino watwa thitango tutiuga atia tutikwaririria. Na nitwiragwo ati Nebukadneza ahiukirwo ni kwariririo tondu ona atari kwagirwo gitio. Akiuga makimwira Ngai ucio tutungataga ni gutukura kwi mwaki ucio rigati ni gutwikia ona giko ningi ndegutukura ri tutiwika atia tutikuinamirira Ngai ciaku. Na nitwiragwo atiriri nikio kia Ngai hau Danieli 3:16 nginya 28 ati mwaki ni wahiuhirio na ukihiuga maita mugwanja na Danieli na Shadraka na Meshaki na Abednego makiohwo tondu mena kanju ciao na iremba ciao, makiohwo na mikanda na mwaki ukiongererwo ngu maita mugwanja. Na cio njamba iria ciathire kumaikia ruriko nicio ciaheire, acio matiaheire. Mwathani arogocwo. Na hindi iyo Nebukadneza na anene othe a Babilonia maikarite thi mone thimina andu aya makihia. Na andu acio mahe ni monire aria mamaikagia riko makihia, no matishughulikie na andu acio. Kiria mari na bata nakio ni kuona Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego makihia. Na no wone uria andu makorwo mahingitwo maitho ni ngoma. We ni rathi hathara, no ndwatare hathara ri rathi ta wone mundu ungi akiona u. Ta wicirie uhoro ucio. Na hindi iria muthamaki karite uguo ekirorera thenema iyo, akiona andu ni maikio thiini, akiona acio ni makua na ni mathi magwa irima-ini riu ria mwaki.
no acothirie wega ngakiona tatarona wega ri onire manjia guthiri magithii guo na maguru mwaki-ini no ni undu ungi wari wa maegania ni onire mundu ungi wa kana na agiukiririe giti giake akiuga tutuikia andu atatu huria uria ungi huona muru wa mundu ri no haleluya ucio ungi wa kana hana mundu wa mundu na biblia iuga muru wa mundu no ni Jesu ngenda kuririkania atiriri murata wakwa ati ugikorwo wi thini uriku kana uriku ni tondu wa kiukia Ngai kana tondu wa kana horo wa Ngai Jesu muru wa Ngai arikorwo wi hamwe nawe atiraga atiri arikorwo hamwe na ithui nginya ithiro ria mahinda ni kwendaga tuthome cigo nyinyi tugeciria horo wa ura gukorwo turi arumiriri a mwathani Jesu haria Mathayo 28 kamwari 16 hinde Jesu atwikirwo ni athii ni apata na hinde igi akoneka no hinde agacoka guku thi Mathayo 28 kamwari 16 kaya turagwa atiriri no riri aruto aria 11 mari 11 ni tondu Judas ni rikitie kwiyita ni mathire Galili magikinya o kirima-ini kiria merirwo ni Jesu na mamuona makimuturiria ndu na makimugoca no amwe ao ni mathanganagia nake Jesu agiuka akimariria akimera atiri ni hetwo wathani wothe wa na iguru ona wa guku thi ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Muriu na ria Roho Mutheru mukimarutaga kurumia maundu maria mothe ndimwathite inyui na atiri ni ndi hamwe na inyui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. Bwana asifiwe. Icio ni ciugo cia Jesu iria aririe agicoka agithie akiumbuka na iguru agithie akinyitwo ni itu makimwaga ati arikorwo hamwe na ithui mithenya yothe o nginya ithiriro ria mahinda maya. He andu maragia ati horo wa guthira gwa thi guthira gwa thi gutiaritio ni Bibilia no turagwo ithiriro ria mahinda maya na hindi ria uguciria horo wa mahinda kana realm of time ni ithu tumionaga twi guku thi no thi ya kiroho gutiri horo wa time kana mahinda tondu Ngai etagwo nuo tuire ndari ira ndari umuthi ndari rucio nuo turaga na turagwa atiriri kwa Ngai kuria rugongo kuria mwathani aturaga ati gutiri ira na gutiri rucio na gutiri ri na korwo ni hindi cio ni kugocwo kugocagwo ti magocaga kana makagoca ni kugocwo agocagwo hindi ciothe na andu manje kugoca makamata hindi manjiriria tondu uguo niguo mwathani aturaga na hindi tukuririkanagia horo wa Shadraka, Meshaki na Abednego ni tondu wa kumenya Ngai wao ni mamutungateire andu makimonaga kana matekumona kwina thina kana gutari mwathani arogocwo ndiramenya kana we utungatagira Ngai nigetha wonwo ni andu kana ugunike kana hindi ria gwikwega kana muhukutungatagira hindi iriku no ni ihoya riakwa ati ungitungatira Ngai mahinda mothe ni tondu atwira atiriri ihamwe na ithui mahinda mothe na ndagatutigarikana ri mithenya yothe muthenya uria kuroura muthenya uria kwina riua muthenya wa huhukanio muthenya uria ukirite ki mwikinde kwina thayu hindi ya kwina ngui arikoragwo hamwe na ithui mwathani arogocwo na he undu umwe Jesu athire akira andu arutwo ake ati muthie thi yothe mukarute andu a nduriri ciothe matuike arutwo ake. You make disciples.
na mumarute kurumia kirira kiria Jesu amaheire. Ndamutuma muthie mumarute maundu maria ndamwira na mumarute kumarumia. Kiuria ni atiriri, we maundu maria warutirwo ma Jesu ri ni umarumitie. Hallelujah. Ni andu meka maundu maregeirie. Ada maragiye thukumi ati they leave a provision. Handu ati in case no kugithie guthoke ri ni makoragwo na kamurago kangi ga kurira. No mwathani ndakoragwo na kamurago kangi ga kurira. Aiga ni uiga umuthi na hingo ciothe na ni hinya waku na ndi hamwe nawe. No ndrewo gwatire wothe ogoka gakori hamwe nawe o toria okithe anake atu ona me bururi wo geni. Ndukano wecirie mundu bururi wo geni ne thina-ini ndari andu ao mangimwaririria gatiguo. Andu acio ni ageni onikio nginya maramukirira na muthamaki ni mugeni ona andu ao nikio tahita ruriri ruothe rugatoro kuu. Ningi ndo ningi gwatuka ni mathi manyarara muthamaki na mwamagira gitio riu ningi menjiraini. Tawecirie oro ucio no mwathani arekire andu acio maingire handu hau nigethe yonanie. Na maita maingi hindi ngoro ngiciria horo ya mwathani arutaga wira ni nyonaga ati mwathani rimwe niendaga mwaki wa akio. Haleluya. Niendaga mwaki wa akio nigetha ugererio mwaki-ini nigetha kumenyeke atiriri witikio ucio ukoragwo naguo ri ni wa mahinda maria magiriru kana hindi ya kuhorerete niguo ukoragwo akiuga haleluya no kungithuka ukagaruruka. Andu ingi ni makoragwo mari akurumirira Jesu ni tondu wa kanyamu karia mangiona Jesu. Mwathani rogocwo. Haleluya. Ni kaba tungirumirira Jesu ka tutumutungate ni tondu we ni Ngai. Hindi iria Jesu etire arutwo ake na aria othe aetire ndamerire maundu manene ma guku thi. Kindu kimwe amerire no kimwe ati ni ngamuhe muoyo. Haleluya. Na nikio hindi iria andu majire kwerera Jesu ri Jesu akimwetiriri ore nyini muguthie. Petero rajora makimwetiriri tugithie ku na niwe uhe muheani wa muoyo wa tene na we no wina muoyo wa tene na tene. Kite we no wina mbia no we no wina muoyo wa tene na tene. Uguo ni horocio wathie haria he bata muno wa maundu kana at the core kigitumaga we na ni turumirire Jesu ni tondu niwe muheani wa muoyo wa tene na tene. Na maundu maria mothe aturutire ni wega turumie nigetha tukorwo twi arutwo ega, tukorwo turi arutwo ehokeku. Hindi tukuhunjagia rucini ni ngenire muno hindi ya okuona andu aria urahunjiria ni manjia kuhunjia. Haleluya. Ni umenyaga riu nao riu utungata waku ni uroneka tondu ungira mundu urahunjia na ndarenda mundu ungi ahunjie take ucio ni mundu yendete na niwe urehunjia. No mundu urahunjia na agatigira andu angi mahunjie arenda injiri ithie na mbere. Na ndirikanaga hindi imwe hindi atwakuraga he kipindi kimwe gekari radio-ini keragwo ati ni kipindi cha injiri na muhunjire wahunjiga atiriri akirikia injiri inaendelea ati ndiho kana itariho injiri no rari na mbere. Ndiho kana itariho injiri no iguthie na mbere na kuhunjio. Ndikana we wiciragia ati ugikorwo tariho injiri ni arugama niho aria kwa muru na mwari wa ithe witu tungituika akuyoka Jesu na tumenye gitumi kiria twagiatumire tuheo wira wa gutungata na tukorwo turi arutwo ehokeku. Maundu maria turutetwo ni murutani na murutani ni Kristo. Tukorwo tumarumitie tituregeretie. No andu aingi ni mathia makaregeria maundu nigetha mahote gwika maundu mangi mao nigetha mathinikire kindu. Ungithie yo ha musibi urumie biu
hatiri handu utigagia ta ungithinikira kindu no gurugo mwathani endaga tutige kuregeria kindu undu tungithinikira kindu injiri-ini tondu hatiri handu twirito tuguthinikira undu witu kana kindu gitu maundu mothe ni tuhetwo ni murutani na murutani niwe Kristo na maundu maria mothe athire gitwatha twikege na turumagirire no mutwagirire gwika kana kurumirira na muroithe itu mwana tweka uguo ri ni tukona muoyo wa tene na tene. Andu ingi ni marahunjio muthenya wa muthi, andu ingi ni maratungata, andu ingi ni mari ndeto cia Jesu na muthenya ungi hia ndari gwakwa hurukite mwathani ni radirikanagia indo ithatu ni ndeci uhoro wa indo cio tigariki ndeci uhoro cio kiumia giki ndeci uhoro wa kuhonoka. Haleluya. Kuhonoka ni ura wathire ugetikia kio kia Ngai no getikia Jesu no muru wa Ngai no getikia te thakame waitire ni agutukura no kimwihoka no getikia te wona wa murumiria na wathikirie uge na kurumia uge wake ni ukaheo muoyo kuni go kuhonoka nigu mwana ni adirikanagia undu gacoka adirikanagia horo wa gutungata gutungata huje ni gutungata ugethi handu ukora andu macaka maikarite thi waje kumahe cai ucio no utungata guthie gucerera andu aria me thibitari no utungata aria me njera no utungata guthie guteithia ciana cia ndigwa atumia a ndigwa athuri a ndigwa na aria mena mabataro ucio no utungata. Haleluya. Ucio ni utungata na he undu ungi mwathani aradirikanagia uhoro wa kwaria wega kana kuya no menyo wa kio kia Ngai kana ukorwo good orator ikuko ni waria maundu ma kio kia Ngai urungireirie wega muno na mwathani aradirikanagia atiriri maundu macio mathatu marehaniriire ta thi na iguru. Haleluya. No korwo ikio kia Ngai na ni ukigwetaga muno no ha uhoro wa honokio nawe cihaniriire ta thi na ki na iguru. Ndirikana he atwari Nairobi ya andu moi uhoro wa mahunjagia street-ini ona riu no ukoragwo naguo mugithikiria YouTube-ini na TikTok ni kuona andu ucio meku andu ogi muno makirameraga andu hebu soma kitabu cha Isaia 5 ndikare muno mamona no ni kuhunjuria makwa makihunjuria andu moi kigo muno ugo mundu ahunjia muno tine sari akao ni muhonoku na tine sari akone ndungata ya Ngai mwathani rogoco na he andu matungataga no matie kio kia Ngai ona matie ona tie honoku no korwo muhonoku. Haleluya. Na ndui kio kia Ngai taketa mundu oigire ati ni ndio ndungi njoya atiriri ati njogocage Jesu tondu andu ni mathia magatukania ndeto ici muno na no korwo we mugi na wikio kia Ngai ugithomete ta philosophy mukorwo wira waku ni waku ati Jesu akinyita hindiria ahonagia kionje hindiria mwathani ari Ideni ari South Africa kana ari East Africa we korwo ari East Africa ari kana West Africa ri what is that to you? Undu ucio uguteithia naki ni uguteithia ukwiria mwathani kana wikarura mwathani akwirite wikare mwathani rogocu he ngarari ingi citangi guteithia na itangiteithia mundu na itangiteithia injiri guthii na mbere ngarari citaraga guteithia kana itarateithia mundu hatiri bata gukinyanira nacio kana gucirumirira maundu maria matangi gututeithia hatiri bata kumarumirira ibuku ritangi guteithia hatiri bata kurithoma. Bwana asifiwe. Haleluya. Tondu andu ingi ni makoretwo makihuthira mahinda mao na maundu ma tuhu. Undu wa tuhu ni undu wa uigua no ndungiguteithia na ndungiteithia mundu uri wika we mwega hindi iyo no nduri na value ni undu void ni tuhu undu tari na kiguni ni kaba tungitikia Ngai tondu Ngai witu ti wa tuhu. Bwana asifiwe. No tukata witu he Ngai ti wa tuhu uria twathoma na ka tukuririkanagia rucini
uruhoro wanake acio mari atatu ni matungatire Ngai no tungata wao ndwari wa tuhu na ndora moe Ngai wao ni marikoragwo mena hinya ni makoragwo mena hinya na matiragwo ni hinya naona makugwika ithingithia kana uhukanio ni makoragwo makimenya kuria marorete ni makoragwo mena mwerekeo matihaicaga mbathi ya ruruma. Hallelujah. Ndio hindi atwakorwo kuria Nairobi andu ungathire Masagu hai mbathi ciathiaga Nyeri ingi na Ikuru ingi Eldoret ingi Mombasa. Hallelujah. Na makia mbathi ciathiaga Mombasa na ingi ciathiaga na Ukuruguru ciakorwo ci mbathi njeru na thaka muno no tubathi twathiaga Limuru na Githunguri na thaka kungi tokorwo tukari tukuru muno na ni twatogaga na itindaruku ruge korirwo ingi urathi Githunguri kana urathi Limuru ri uthi one mbathi thaka ri ni rathi Mombasa ri ni gukinyia Limuru hapana. Mundu haicaga ngari ni tondu ni thaka mundu haicaga ngari tondu ni ramutwara kurereka atia arathi ona ikonira toga kandi ni itinjaga iyo niyo ya guthi gutwara kuri urathi no ikone mbathi thaka ina rwimbo ina itisira homboya no irathi mona uri ungi opposite irathi kuri urathi na muthenya wa mothe no nyenda gukuririkania atiriri kwina mbathi nyingi muno sina rwimbo ni thaka ikioneka sina air conditioning no itirathi kurereka atia urathi ndukamihaice ndukamihaice tondu ya ruruma ndukamihaice tondu makanga ni maraiga muingire ndukona ndo amekuthini ta maiganire muno wicirie acio murathi kundu kumwe no maka umenye kuri urathi nigetha hice ngari yaku ria gwika atia ya gutwara kuri urathi nigetha utungata waku ugatwika wa gwitikirika maithini ma Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani atudikania atiriri nake Jesu hindi iria akorire andu ake haria kirimaini haria amerire mathi mamweterere akimera atiri nihetwo hinya nihetwo wathani wothe wa iguru na wa guku thi. Jesu no akoragwo na hinya wa iguru na wa guku thi ni ahetwo na hinya ucio ahetwo ni ahete andu ake aria mamurumagirira aria mamwitikitie agicikemera atiriri ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matwike arutwo akwa. Oguo amerire muthimo marute uria ndimurutite nigetha ona matumeke atia matwike arutwo. Wira tuhetwo ni Ngai kana tuhetwo ni Jesu ni kuruta andu aria angi maundu maria ithu turutitwo. Ndurero othi wicirie maundu ndurero othi wanjirie guku research ni gucokera uria wiritwo ukira andu aria angi. Bwana asifiwe. Uthi ukamera Jesu ni mwega tondu ni ahonirie cionje yahonanagia agira kuhonia kionje ri ucio ti thina waku aiga ni ahonanagia ri riu ni yonanie tekuga ati no makadimuone ni maria ahonanagia. Ithu tutirowagirira Ngai witu no turowagirira. Ithu tihuona ndini iria ingi iria andu mathia kurwirira Ngai ciao. Ngai witu etagwo Jehova Sabaoth, Ngai mwana wa ita ucio no urwagirira ita riake. No ithu tutirowagirira Kristo. Ona hindi imwe ira Jesu athiaga kunyitwo nigetha athii akahurwo na agacirithio he andu menda kuga ati he mwathani turwe makirwo bara itu ri tia muthemba uyu bara ya tundiarwa tia muthemba ucio ureciria. Uguo kwira ati ndi mata wako tutikurwirira Ngai witu no tugutigira Ngai witu aturwirire na twitigire maundu mothe Ngai witu atwike wa gutake charge kana atwike nuwe ukwe kibara atwike ndereba. Iyo tithu tugutereba Ngai witu tutikwira Ngai witu kuria guthii
no tukurumirira Ngai witu kuria gututwara. Mwathani arogocwo. Muthie matuike ati muthie mutume ndurire ciothe cituike rutu akwa, mukimabatithia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru, mukimaruta kuromia maundu maria mothe ndimwathite inyui. Murutage andu gwika atia? Kuromia maundu maria mwekire atia? Mwathitwo. Ndiu kana we ni urumagia maundu maria wathitwo. Kuromia kirira ukaheo kirira wega atia? Ugakiromia uguo. Ugithie kwa Yahudi ni ugetikia andu moi kuromia kirira kia maithe mao. Matana hoya he maundu he magongona bekagwo hau haku ithari mwe. Matana ria kana magika maundu mekaga. Ukona undu ucio ni mekaga matekuhitithania kana matekunoga. No maweka tondu ni meritwo mekagwo ni maithe mao. Uguo ni marumitie kirira kia maithe. Ogo ne ndo yake adinirie ingi ni kwe handu makinyaga makiono makamehinge na mekagio mehinga matikare muthenya utuko no mara yora mekwenda. Mutuko mundu araga akiria nyama cikinya thinacara ya rucine biringi kahuho giria ci makanywe katia ugatua thi tondu rio ni rekatia rio ni raraga. No gutigo Mwathani aturite hindi atutwihingage na ndwamekagwo ni marumitie horo ucio muno. Na Mwathani akuturia tirikana na ona akanjuria niki gitumaga itwe kurumia kirira githemba kiu ati ngira kwira wiki undu no ndurawe kana ukarumirira na ngoro yothe yaku. No Mwathani ni arenda turumie uria turutitwo gwikaga na turutage andu kurumia maundu maria mothe twathitwo ni Jesu na agaturirikania atiriri ati Jesu hamwe na ithui mithenya yothe, ndagatutiga ori nginya ithiriro ria mahinda. Hino ko wina thina hiko maundu mathukanite togo tukuririkanagia rucini uhoro anake acio atatu manyitithire makinyitwo na magituka nĩ wikio mwaki-inĩ. No kona ta maundu mathite makinya mwisho. Mwathani ratwira atiriri tumwihoke. Haleluya. Tumwihoke. Anake ucio mathire makiuga makira muthamaki Nebukadneza atiriri leke tukwira muthamaki ndeto-ini no gutire kwaria turaririria oikorwo tuthitangira horo wa gutungata Ngai witu na kumugoca na kumkumia na maundu maya mothe tureka tondu wa Ngai witu. Maundu macio tutiraririria tondu Ngai witu no ahote gutukura, no ahote gutuhonokia. Ningi ona ikona ndangota gutuhonokia ri uguo ratu tutigwika. We ni rwakinya handu ta hau, ni rwakinya handu ta hau. Na Ngai witu nenda kuona wihokeku wa andu ake. Mwathani rogocwo. Ndikana Mwathani areka uigiriro rati iguru ni uthiaga ukahituka kigerio. Andu ni mathia makagerio ni hituka kigerio wagerio na gutire mundu utageragerio gerio-ini cia muturire. No ngigerio kigerio-ini ri ni hitukaga kana gwaga flat. Ni kaba tungitikia Ngai, ni kaba tungihoka Ngai, ni tondu Ngai witu arenda tukorwo turi arutwo ehokeku. Na uko turi arutwo ehokeku ni andu marumitie uge wake, turumitie kirira giake. Muthenya wa muthe tutikorwo turi a green rucio twakorwo turi airu. Muthenya ucio ungi twakora andu eru tugatuika andu eru tukahuana kimbu. Tutigutwika kimbu. Tukwenda tukorwo ati turumitie kirira kia Ngai witu kia Jesu witu uria twirire tuikaraga tugaikara guo. Ngai witu arotuteithia hindi ria turamutungatira. Ngai witu arotuteithia hindi ria turatua andu arutwo ake kana arumiriri yake. Ngira tukorwo tukiririkana atiriri ati turira andu Jesu maundu macio mangi ni Jesu gwika. Tutiheaga andu assurance ingi. Mwathani rogocwo. Ni andu mathia makahitie muno makaje kwira mundu ati wona wahonoka Ngai ni ukuhonia murimu uyu.
no gaida kwirete newe katia ne ukuhonia mundu akahonoka geterera honi murimu ucio akakuhona na ringi mundu ucio aigirwo handu hau uguo nigetha ndwari yake kana wathe wake kana wonje wake ugocithagie ki Ngai tondu Ngai no atume ugie na wathe kana wonje kana ndwari nigetha onie andu atiriri ati ni Ngai uria wiheanagira. Bwana asifiwe. Ati no kuru nginya utaya kuruta wira no utaya kuhoya no rega no kanyua na turagari na gikeno kia Jesu. Bwana asifiwe. Na no mundu akwirira ati mwathani arenda gukuhonia agikoro Ngai ndakwirite wira mundu ucio tigana na ndeto iyo na Ngai neka maundu kuringana we uria ona kwagiriire tũthiĩ na kwagĩrĩire na nikĩona andũ mahinda maya nĩ marathiĩ magatiganĩria ũhoro wa ũhonokio ũhoro wa kũrũmĩrĩra Jesu nĩ tondũ nĩ merirwo maũndũ nĩ mũhunjia maũndũ materĩtwo nĩ Jesu. He maũndũ ũtagĩrĩirwo nĩ kwĩrĩra mũndũ ũgĩkorwo Ngai ndakwĩrĩte ũmerĩre ũgĩkorwo Ngai ndakwĩrĩte atĩ wĩrĩre mũndũ ũcio ũtonga wa gũkũ thĩ ndũkamwĩrĩre ũtonga wa gũkũ thĩ tondũ nĩ nyonete na maitho maya makwa na nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia rĩu tirĩkia na ruta andũ wega-inĩ wa Ngai ona maita maingĩ ti thĩna no nĩkĩ nĩ ũtonga uko ina tũmĩra tũnini ũkanjia kuigua ũkanjia kwaria pastor wanyu ũru bishop wanyu ũru arĩa mũtungatanaga na ũru tondũ nĩ ũrona ta waingĩra kĩrathi kĩngĩ handũ ũgoce Ngai na ũgocithie Ngai na kĩrĩa wĩna kĩo ũkanjia gwĩka atĩa gũtuĩka thĩna kwĩ ngwatanĩro ũkanjia gũtuĩka thĩna gwĩ kanitha na mwathani tondũ Ngai nĩatũĩ atwĩraga atuonaga nginya kũrĩa kũ itharu mũno. He andũ makoragwo marĩega mũno hĩndĩ ya matarĩ marogĩa megũcinũra ona makurume na makurumanĩrie na andũ anyu tondũ nĩ andũ atũrĩku no makoragwo menyihĩtie tondũ nĩ ũramahe kĩndũ. He andũ he mwanake ndathire gĩthikĩrĩria akĩaria na ngĩigua ũru aragia ũhoro wa mũndũ arĩ na mbia atĩ atamaheaga lift na mũndũ ũcio nĩigua ti wao mwathani rogocwo mũndũ ũcio ti wao ara expect atĩ akuona barathi agĩgũkuaga mũndũ ũcio ngari nĩ yake nathi mabataro make aigania nĩ hĩrĩa ngagũra yakwa ngathi ndĩmĩrũgamie wake nja rĩu Ngai akũrathima kĩrathimo nĩ gĩaku wĩiki mũgocithie nakĩo. Haleluya. Ti ũhoro wa kwĩiganania na ti ũhoro wa gũtũra na marũrũ atĩ andũ nĩ makwĩirire hĩndĩ ĩrĩa marĩ na kĩndũ. We nĩ wonaga ta wairagwo gũtirĩ mũndũ arakũira gũtirĩ mũndũ njiraga niĩ mwathani rogocwo o mũndũ wothe aratũra mũtũrĩre wake no nĩ ũkuona mũndũ akĩbona nĩ ngamuonia ngathi kũrĩa mbũri ng'ima he andũ hau akĩonaga nĩgetha ona nĩtĩkĩne na nĩ ndacigĩire. Ũhoro wa mũtũrĩre ti ũhoro wa kwĩiganania kana wa gũcindana no nĩ ũhoro wa kũgocithia Ngai na ũkorwo tũrĩ arũmĩrĩri ehokeku a Kristo. Wĩna kĩndũ kana ũtarĩ, gwĩ kwega kana gũtarĩ kwega, kwĩ ndwari kana gũtarĩ ndwari. Haleluya. Mwathani akũhonokeirie ciana kana atakũhonokeirie tondũ Ngai nĩ wĩkaga maũndũ macio ti mũndũ. Bwana asifiwe. Nĩ kaba tũngĩtuĩka a kũrũmia kĩrĩra kĩrĩa tũhetwo nĩgetha tũtuĩke arũmĩrĩri ega na ehokeku a Kristo. Mũrutani nĩ atũrutire na ithuĩ nĩ wega tũkorwo tũrĩ arutwo ehokeku na arutwo mangĩrutĩka. Haleluya. Arutwo magĩka atĩa? Mangĩrutĩka tondũ he andũ angĩ matangĩrutĩka nĩ ngarari ũkamwĩra ĩmwe na ĩmwe nĩ igĩrĩ makiuga aca nĩ 11 ũkamwĩra aca ũngĩkanjia kũmũiguithia concept 11 nĩ kuuga atĩ ndangĩ understand nĩ we nĩwe mwarimũ wamwĩra ĩmwe na ĩmwe gũtania na igĩrĩ nĩ ithatũ akwĩra aca nĩ 12. He andũ matangĩrutĩka na roho ũcio wakwa wa kũrutĩka nĩ wa mũcukani. Ngai arotũkũra kwĩ roho ũcio
wako akurutika Ngai rotuhe ugi wa na iguru ugi wa ngoro hindi ria mundu aroka gutuguna kana gutuhe ciugo cia gutuguna tukamumenya ni tondu wa kuhiguka maitho ma ngoro Ngai aro murathima mugituika arutwo ehoke kwa Ngai reke tuhoe Ngai ni wega ni tondu aturikania tu hamwe na ithuĩ nginya mahinda ma ithiro ria mahinda andu aku ni ndamanena mukini maku nigetha thina mbere kumarithia na kumamenyerera ona kumaruta ona kumeguũrĩria ni tondu mwathani wĩ mwega na wĩ mwega ici nĩ njũga cia kumwathani no ciĩna marĩtwa ona nĩ mwathani ũmwe na mabataro mothe mao ũromaririkana o harĩa mũndũ arĩ Ngai ũromokĩra magwĩta mwathani ũrometĩka wĩ Zayuni ni tondu wĩ mwega kwa Isiraeli ona mahinda maya twenda gũtigarĩria moko-inĩ maku nigetha thina mbere na gũtũra na maitho maku marĩ tha ona ucemania na mabataro mothe ma ngwatanĩro ona ma kanitha nigetha mwathani andũ matuonaga na matucũthagĩrĩria muono ũrĩa ũreka ma kũgoca nĩ twanena moko-inĩ maku tũgĩthiĩ na mbere na gũgweterera nigetha twe hinya mwerũ na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũhoya ona tũcoke ngatho amen Ngai amũrathime amen mwathani agocwo thengiũ mũhunjia nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai kiugo kĩa Ngai kĩigana take na nĩ twaigua maũndũ marĩa tũrutĩtwo mwathani arotũteithia turutagwo nigetha na ithuĩ tũkarutane nigetha tũtuĩke arutwo a Jesũ turutwo nĩ mwathani na ithuĩ tũkarutane na ũndũ ũrĩa mũnene mũno tũtigeke maũndũ nigetha ithuĩ tũgĩe na twĩgwatĩre kĩndũ tondu kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mathũkie kiugo kĩa Ngai nĩ tondu nĩ kuga niĩ nĩkĩ gĩakwa kĩho nĩkĩ kĩho kanitharĩ nĩ atĩa ũranjĩkĩra no mwathani arenda ithuĩ twĩyũrie nĩ atĩa tũreka nĩ ũndũ wa injiri ĩrĩa tũhetwo Ngai witũ nĩ mwega mwathani arogocwo rĩu nĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũgũkinya ihinda rĩngĩ rĩa mũndũ ũngĩkorwo ena ũira kana rwĩmbo akorwo nĩ mũndũ wĩna ũira kana rwĩmbo nĩ kũheana kahinda kau na nigetha okorwo tũkĩharagĩria mĩhothi itũ na nĩ ngwenda kuga atĩ we urenda kũheana mũhothi ndũkae gũtũma mbeca na cash app ihinda-inĩ rĩrĩ no ũtũhũrĩre thimũ kana ũtũrie ũrĩa ũngĩtũma nĩ ũndũ cash app nĩ ĩkoretwo ĩna gathĩna kanini na tũtikwenda mbeca ituĩke cia kũra otherwise nĩ kũrĩ njĩra iria ingĩ tũheanaga nacio mũndũ no andĩke ceki mũndũ no atũme ceki mũndũ no atware CQ ũngĩkorwo wĩra-inĩ na nĩ ũrarigwo nĩ atĩ ũngĩheana no ũtũkinyĩre na nĩ tũgũkwĩra ũrĩa ũngĩheana arĩa me haha no marehe twĩna iciondo igĩrĩ kĩa mũhothi ona gĩa gĩcunjĩ gĩa 10 na Ngai nake nĩ egũcoka gũkũrathima he mũndũ wĩna ũira angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũrĩa ngwendaga kuga ũngĩ nĩ thengiũ mũno nĩ ngũcokeria ngatho kanitha na andũ othe nĩ ũndũ wa gũka gũtũcakaithia ira ona gũka gũcemania na ithuĩ ũndũ ũcio ũrarĩ wa kĩhoto mũno ona kana wa gĩkeno mũno kuona andũ a family ya Ebeneza mokĩte othe gũcakaya na ithuĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa nyina wa mũthuri wakwa Ngai aromũrathima na aromwĩka wega na tũrotũria wendo ũcio nĩ ũndũ nĩ wendo wa Ngai koguo angĩkorwo hatirĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe na nigetha tũcoke kũgĩa na ihinda rĩa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩkana nyina imũ wĩna rwĩmbo rũrĩkũ ha okay kũratuĩka tũine rwĩmbo rũrĩa gwa Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi ũkoragwo nyĩmbo-inĩ cia kĩroho Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũmĩrĩra aingĩ mahunjagia nĩ ũiru na
gutura wendo-ini wa Mwathani Jesu. Igũrũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo wingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, gũtuĩke tata wa ũgwatio thĩ yothe, mũnie rũciaro rũrũ rũgomu rũtũũrĩku, gũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Magũrũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Ũhonokio wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe, gũtuĩke tata wa ũgwatio thĩ yothe, mũnie rũciaro rũrũ rũgomu rũtũũrĩku, gũtingĩcukĩka maũndũ-inĩ mothe. Magũrũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wĩra wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Ngĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, na gũtũũra muoyo gwakwa nĩ maciaro. Nĩ ũrĩa ingĩthuura Mwathani arogocwo, gũtũũra wendo-inĩ wa Mwathani Jesũ. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho, na ngamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra, na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa ma kũhunjio wa ma na kũrũĩrĩra. Baba, nĩtwagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa maruto marĩa marutwo nĩ andũ aku Mwathani. Ngumo na ũgooci irogũcokerera Baba, ithe witũ arĩa maruta Ngai witũ kũringana na kiugo gĩaku Mwathani, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na ciĩranĩro wĩranĩire atĩ andũ marehe icunjĩ cia 10 na maruta marĩa mangĩ mothe Mwathani, atĩ tũkũgeria tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia matu-inĩ. Nĩ ndagĩkũhoya Ngai wakwa atĩ ũhingũrĩre ndirica cia matu-inĩ ona mĩrango, na nĩgetha magĩe na nyingĩ ona mage gwa kũiganĩria, na arĩa matanakũhe nĩ ũndũ matirĩ nacio Mwathani. We nĩwe mũheani wa mbegũ na nĩgetha mahote kũhanda. We nĩwe ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ gĩa kũrĩa Mwathani. Nĩ ndagũthaitha monekanĩre no mahingũrĩre njĩra Baba, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra, nacio mbeca icio wĩra ũrĩa ikũruta Ngai wakwa. Nĩ ndakũhoya Ngai witũ ũtuĩke wa gũkũgocithia Mwathani, ti ũtuĩke wa kũgocithia Ebeneza Baba, ti ũtuĩke wa kũgocithia arĩa mokaga kuo Baba, ĩndĩ ũtuĩke wa gũkũgocithia narĩo Mwathani Ngai wa muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Andũ aku makiumagara nĩ ndamarathima Mwathani, ũromeka wega Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũromarĩria gĩthithi gĩaku Jehova Ngai wa muoyo. Wega waku Ngai ũrotuĩka wa kũmatongoria, naguo riri waku Jehova ũrotuĩka wa kũmoima thutha, na nĩgetha kũrĩa guothe marĩthiaga Ngai magatuĩka gwĩtĩkĩrĩka ona akwendekana Mwathani. Naguo mũgambo waku ũngĩkamarĩria Mwathani, nĩ ndahoya gũtigakorwo kĩndũ ona kĩmwe Baba gĩgakininania matũ mao mage gũkũigua. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra, nĩ ũndũ Ngai witũ twahoya ũguo tũmenyete nĩ ũkorwo na ithuĩ tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ, o nginya tũngĩgacemania rĩngĩ kiumia nĩ tũgagũcokeria ngatho, nĩ ũndũ twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Amen.